Minista Mũnene Musalia Mudavadi atinda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri. Mathiko-inĩ ma ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ANC kaunti-inĩ ya Nyeri Philip Gĩthua. Mudavadi akiuga atĩ nĩ ũndũ wa thayũ, mĩario gatagatĩ ga thirikari ĩna bata no nginya ĩkwo ĩrĩ mbunge-inĩ. That is why we must have honorable politics, we must have honorable conversations, and we must have honorable solutions coming out of our conversations. Mudavadi akiuga noyo njĩra njega ya mĩario ĩno, kuona nĩ njĩra njĩtĩkĩrie nĩ watho na nĩguo gũtigakorwo na mũndũ ũkũgereria mĩario njĩra-inĩ cia ngungo. Let our legislators do it so that it is done legally. A bipartisan parliamentary process. So that the law can be anchored the way it should be anchored in accordance with the constitution. Nake gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augĩte atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ maranyita mbaru mĩario ĩno angĩkorwo ĩgũkorwo ĩkĩgererio bunge. Parliament only allows parliamentarians. Kwa hivyo wale wako ndani, hata kama ni kamati itatengenezwa, watengeneze ya wabunge na sisi tutengeneze ya wabunge, the issues on the table ziwekelewe, zijadiliwe bunge, zipitishiwe bunge. Kahiga atarĩirie atĩ matirenda mĩario ĩyo yume nja ya bunge na ndĩgakorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa kũheana iturwa cia thirikari iria augĩte methire na kũgirĩka kũnene. Serikali ambayo tumeng'ang'ania hivi na maombi mnataka tena achanganye na ile mambo yake. So me, as far as I stand as Mutahi Kahiga, I support the president on condition. Kuna laini. Tunaelewana? Andũ-inĩ ha Inoro TV, de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.